Nĩ mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa kĩrĩma kĩa Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩgĩtongorio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya barabara engineer Joseph Mbũgua, maabitha a rũhonge rwa KERA, atongoria hamwe na mũingĩ. MCA wa Mũrindũko Charles Nyamu agĩkaĩra PS Mbũgua kumana na gũtiganĩrio kwa wadi ĩno ĩrĩa noyo ĩtakoragwo na barabara ya rami kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kuona waki wa barabara imwe wambĩrĩirie na ũgĩcoka ũkĩrũgamio na ene kandarathi makiehera. 80% of our loans are not passable. Hata kukinyesha inakuwa ni mbaya sana. Saa hii kuna vumbi mingi sana kwa mashule zetu, kwa manyumba zetu, juu ya hii barabara. Hii umepita mgeni wetu wa shule. Kwa hivyo mimi ni ombi langu tu, unajua unaweza sema neno moja tu tukapata kilomita kadhaa ya kufanya maraming hapa na tunatoa maram quality kabisa. County Commissioner wa Kirinyaga na Iyoma Tobiko ni ahinyĩrĩirie bata wa barabara ici kũmũrĩkwo, kuona aikari a wodi ĩno ya Mũrindũko nĩ makoretwo magĩteta kumana na mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera. Wako na shida mingi sana ya barabara, lakini tumeangalia mingi tukaona moja ambao ni priority, wanasema Kutus Kajiji PI Road. Hii barabara ilikuwa launched in 2022 lakini hakuna progress inaendelea, na kulingana na wakati huu walikuwa wanasema itawekwa lami bitumen status. Nafikiri mkipata hiyo sitakuwa sawa. Thutha wa mateta maya PS Joseph Mbũgua ni ahithũrĩtie atĩ barabara ici ciatiganĩirio kũrũmĩrĩra thirĩ wa ciringi birioni 158 iria thirikari ĩtarĩhĩte ene kandarathi waki-inĩ wa barabara, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie matiganĩrie wĩra. Twina partnership nao ya mĩaka 3 ngwatanĩro ĩyo nĩ tũkũgeria tũmekĩrĩre maramu kilomita 10 na tũkũmĩka na phases 2, ĩmwe mwaka ũtũraingĩra wa gĩthirikari na phase ĩyo ĩngĩ mwaka ũcio kũrũmĩrĩra. Barabara iria nyingĩ cina contract irathi na mbere nĩ iratanywo gũcokerera mwaka ũyũ tũrorete wa gĩthirikari. Nĩ tũkoretwo na ũhinyaru mũnini wa gĩcunjĩ, no nĩ tũretĩkia atĩ mwathani nĩ egũtũteithia, tũtongoretio nĩ mũthamaki witũ na thirikari yake, tũhote ku-overcome thirĩ ũrĩa twĩnaguo wa contractors. Ihinda-inĩ rĩu atongoria aya nĩ mahinyĩrĩirie aikari kũhanda mĩtĩ na njĩra nene nĩguo kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Thĩinĩ wa membership itũ twĩ andũ 420 na target itũ nĩ kũbanda mĩtĩ thĩinĩ wa degraded area ya Mũrindũko ĩrĩa ĩ kĩndũ over 6 hectares nĩ tondũ mũtitũ witũ wĩna 202 hectares. Nĩ andũ meheanĩte mũno na nĩ tũretĩkia atĩ wĩra ũyũ nĩ megũthiĩ naguo na mbere nĩgetha ũthiũ magĩtuĩkaga ũteithio mwega ona ũrangĩri ũcio maheanĩte mwega wa mĩtitũ, atĩ mũtitũ wao ndũngĩthũkio nĩ mũndũ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigimagũrũ, Ngĩrung'a cia kaunti ya Kirinyaga. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.